na nitugukorwo tugikiurania maundu maikarite ati ona kuria Machakos ndio nita manarurunganite. Okay, indu yo no diaspora koragwo anyitithie miene tiganite. Twina muthuriti Alex Mwathi ona kethe-ini wa studio citu ngatho cia mwanya ni tondu wa kuona kahinda na tugetha tukorwo tugigicira na kiri wa miena mingi igwa itangati cia mwena umwe tabanga ona athiro itok ni ukumukora karibu risala. Jasina yabiririe na ego negererie mwaro utuiri atia ndie na uru no ndanywa ginger sukari ore ndore akane wale na thina sukari itoru kumo hindi yori ndie ndahona no handu ni manywe ndufia ngeithie mwiroreri na njuge he undu rani challenge re maina weekend ino ma MCA maingi marari na football tournament na ndireoria guko witu central tutire Gor Mahia tutire Shabana tutire AFC niki kigiragia muge kuyo akoro na nitore talent todo of course ici ciekago cia grassroots ri mathiaga ku twe primary tweraga watengera primary uguthie division uthie district riu aya meka ha MCA guthiaga atia kogo nyambe challenge andu itu akirima na ya diaspora ni twicirio ore no itu twokona team itu ya football tukugaga aya nio aitu ona twetu haria Nyayo tukugaga ni ntura support proudly. Yes. Kana tukurie ino rathurirwo gwa itanga tondu ni iratugiririo ngathi kidogo Murang'a Seal. Yes. Tu ni andu gako thi mbeca no kumigura ingimigura torejiwa Manchester guragwo. Ndimikurie nigetha tutia utiga na Harambee Stars na muhoro ni ona nona governors aya na MCA kiti yo marahuthira individually tunini ri mangimihuthira the 5 counties cia Mount Kenya kana andu amararia ruthiomi rururi becisho put in a big kitty no tukurie timu nene ona koneretwo Murang'a Seals no yetwo Mount Kenya Seals kana whatever Seals no at the talent area eguku gwitu yonekane ndirorira ni appeal jaga muno makeria tondu becisho ngamahuthagirwo rogo nigetha kone kana activity nabe muthuriti Alex Mwathi karibu sana. Kama kanya gaka ngeithie murori wothe wa Kameme na ndi muhoere muthenya mwega na kiumia kiega na ndona ira kora keire kwina heho nyingi no riũa rĩroimĩra muthenya koguo no muthi ndona ndatanya na gukona kariũa na njuge andu aitu ni thengio muno to ndona riu ugithie na bara ni rona irio ikiendio koguo andu hindi no burero ire ri na maretekia guthie migunda kuhanda na indo ngucia ni iguthie kigia raithi nigetha andu aitu makionagia hindu gia kuria tondu hau no he thina muingi muno heho ikuingira nda he thina no riu ci kuingiha irio ni wega muno na ndi mwera muthenya mwega na kiumia kiega andu aitu. Thank you na agweta ngalo itu ni ngoro ku mura na turuti mera meika ikigetha nena muturire uyu giki ati ukiagire no ikare hi mukenu wiragwo hindi ire urona andu makinegena muno magiteta ni maundu anga itagwo ya kiarwanio ikagwo atia ikuwa na rwanio riu ndori andu aitu tutie utuika andu arwanio hindi no urona wina muruta mayari sharia kaundu you don't need capital no require thinking waje gwiciria kindu kirio ngika ona akone kaundu kanini ukaji mundu etagwo Kone Sanders wa KFC 1960 miaka 66 niguo mutu ahingukire akejia kwendia kaguku kamwe twiri tutatu aje kwendia tuguku tuuri by the age ya 86 ali billionaire kaguku kamwe ugatwara kwendia ige kahiu in a particular way na koguo andu aitu na ithuĩ nĩ twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ atũngĩka nĩgetha mũtũrĩre witũ wagĩre tondũ tiũĩ ithuĩ kũhoya serikali saidia we don't know that kabisa na Murang'a Seals nĩ ĩrahũrire Shabana 2-0 aiko mũtiũĩ tũkĩte wega nĩ tũkĩte wega nĩ tũretha ma investor moke maikie mbeca kũu no andu bathie na kiria na talent yao kuna andu me talented na kiria ithuĩ tũĩ biashara na tũĩ kũruta biashara athiĩ rũitũ gitu tuhingũre tũtutuka twathie Siaya tuhingũre tũtuka nĩtũthiĩ na mbere
andu mundu na kiheo giake. Na kiheo giake. Ndio tugithoma ni twahuragwo muno nginya tugithaka mivira. Na tha ici raigwa andu aria mathaka mivira tana kuria tutinda TV ni twiroreire nginya ukaigwa maniu ya guthwo mucaida arenda gukwariria the following day. Andu acio ni kiheo ni talent ni yanaga mbeca nyingi muno. Na kuri andu mena talent ya mubira gutengera ciothe tukurania hamwe. Na mundu ina ya biashara utogo muthiriti Alex Mwathiuga turute biashara turute maguru ngonia ne tuingire thini wa maundu maria makoretwo kuo tukwambiriria Friday Justin hihi wari Nairobi ino kana wari ku hihi ni hana Kenya ingere morire ni ndetigirire tondu me abota kuhuthirwo hau ona hena mundu ni anjirite ndari maandamano yari biashara ciake na ni aringirwo ni tia gas kuguru kwa andu akugurara ndinire njikare mucie which is unfortunate tondu a Kenya ingi aria me biashara guku matiokire nacio nio njuga atoko mundu endagia akona 500 icio nio hand to mouth igakorwo very unfortunate ona haria thoko iria cia guku nderirwo maugite makwendio tuko nigetha muthenya matigakorwo kuo koguo ndari hamwe nacio aya na onde gwathiatia na ono kuruto Nairobi theri horo igie maundu ma saba ure makorirwo magegitwarithio ure andu makorirwo makio wonire maundu macio mathie na kana wonire kugwathiatia awani wakwa ndirona tugithie wega na kwanja na twanjiriria aria metagwo keyboard warriors ni urona mundu akiuga wacha kwaribike we gikeno giake arenda bururi uyu uthire na ngauga maybe headlines ta ici urona harega no place for small tribes tari kuronekana ta mugikuyu niwe ubenefitite muno na ni wona urahurwo haru muno koguo ndarora na keyboard warriors makagia mwaki makiga guthukane na refu ginya ground movorithi he uri uratisha mundu ni akumuratha na mundu ucio ndaretigira ugaikara ukona mundu ni ararigano movorithi no mundu onake angira karare no amurathe na tutirenda issues icio koguo ngona maandamano maya matiri structured na uma tondu andu marenda gwika maundu ma kurehe further damage niguo ndirona muthiriti Alex Mwathi wari guku Friday bururi uyu witu na ngwiciria kweri Raila Odinga niugite maandamano maria magukorwo kuma saba matire moneka na ngwiciria ni ahotia kuiguithia andu eka rundu maandamano macio ni marakorirwo kwina andu 6 marakuire riu aria riu tukiwi confirmed andu aria ingi ni aria maratigo na nguraro he mundu ahurire thimo I think on Friday hoine kana Friday kinjira riu ni ndiuma maandamano-ini no ndakorererwo na nduthi yakwa riu andi thibitari you see basically kana ukiona uria tukorera tugithio ratuthiete atia tutithiete wega na gitumi ni gutuika andu wa mbere twitikaniria ati maandamano metikiritio kigatiba gutiri mundu ugiritio kwandamana aiko nondu arenda kuheana memorandum kuga uria arenda kuga mundu agiritio no ni hena requirement no makoheane notice no makoheane kurio kagera maandamano tutimucemanio wa kamukujichoke tugithinaga ngari cia andu na manyumba ma andu na kuthukia biashara cia andu ni kucemania nigetha tuthie na ni tukoretwo na maandamano maingi muno Nairobi no ma honge nyingi andu makiuma oni ukurikana the reason wandi andu a biashara nyama kima na area yo makiandamana magathi mari andu aingi muno ngiri nyingi magithie gutwara memorandum haria Harambee House magathi mahoreire makinegena makiinaga ni monanitie njira makugera no tia gasi na mari that ni maheirwo memorandum no ni maikirio ya mbere ni ya ikirio no ni mekire second one na magithi ginya office ya rigathe na makimuhe memorandum ni rariganirwo ndiariganirwo no igwa ni wariganirwo itondo wari thigari nacio iriaka no ria mureka atia murevanga mugivanga ta muguthukia mawira ma andu aria angiri honestly no makamustopo no indo maheirwo rutha maheanire notice na makiana baraiya makugera na magithie na makiana ki memorandum riu ino ireko ya andu makihura gathuri ati muthimu kuona maandamano maria magukorwo githiro igura oiga ore magati gutiri mangi monekana mahana oguo which means we na kiundu kingi uroiga beyond andu gucamania nigetha mariririe maundu maria urakiona ta maraka andu na bururi
bururi uthianagia na atongoria aria meho atongoria mangianjia kuonia andu ati no to take sheria moko-ini maitu toguo uroni riu githii andu magitengeria borithi to borithi mena mishinga okay no marathe no makona na ithui ani andu aitu ndakimurathira andu na wandu acio marahura makenete muno makamahura na mahiga thigari icio cina cina mishinga ina rithathi na tungikinya handu haria tungiagia kumira mundu uria uhetwo hinya wa gukontrol maundu bururi uguthie Somalia ti gukena makenie magikinya hau makenyire miaka hakwiru miaka 30 matituire na thirikari na tutigecirie ati turi special we can go there tungĩenderea na meciria macio makuga atiriri no twikire othe tukwenda tandu na watongoria aria meho magatuaga atiriri nigetha nie faidike nigetha nie nyone kanyamu ga kuria nigetha nie nyone kindu giakwa no mwakanjikio ndoiga guo ni undu wao tondu mundu agikone ari thirikari miaka 5 ri na cost of living yari iguru na andu makinegena cost of living yari iguru na kimere marakukata ngui riwe na solution yo muthi hau ni hodi na thina naho na nima maisha ni marito no maisha kwalitoha ni gusoma solve tutirite ria mbere 1993 rejwe nekahita wari kuo na itathirio ori muthenya 83 yeah na exactly the way we are today yeah na exactly the way we are today na andu ma find a solution and by 1995 maundu macokete nomo na maundu magathie na mbere aya muthiri Alex Mwathi ni aroiga wega kuiga maybe ona aria marari mekuo no marari kuo ni marari associate kana maranyitanite na thirikari na wi no ni kuri na kindu kingi andu no kuri na protest yumite gemaini na kindu gitwo Finance Act iria irokire despite the fact that ati ni kurai na muturi urari iguru kaigwa andu maroiga aca andu matina tuthikiriria makihitukia mawatho maria marakorirwo makihitukia na gukoneka toguo muthuri Mwathi aroiga ni ati onoko opposition ire hura githuri na thirikari irona tari ni ire hura githuri koguo ni twihuranire githuri tuone no gucinda mbere issue ya Finance Act omkio mtatani ekire wega muno uthi igoti-ini ndugutie mundu ogurarite twetereire igoti rituhe opinion yao no kuri oguo ona Azimio kimaigua na ndira support thirikari tondu ni ndire wao ndi wa Azimio kana thirikari no ukaigua Azimio makiuga atiriri ona andu aya ni maiyire kura koguo na conversation ni ehagirira cost of living igathie horo wa kuiya kura na ni ndimeraga uria wari patron wao the former president akeheana power ni oyo uria gwathire he is privy to information ni matige gutuonia ta riu magatuturia horo wa kura ni torore guthie mbere tari ukurero horo wa public debt kwena mathire baingi kwena tondu tuhithanitio uria mbeca cio yetu ni tondu oneo mebunge no menye committee cio the cia oversight ikoragwo na minority national Azimio mangira turehera riu report cio kuri mukenya tukerwa atiriri mbeca ciro ri gutira no mahaha na haha hau ne tungirauga atiriri ni mai ha mbeca ni cireirwo no riu gutwira ati umothe unga itenda chini kana harona na social media mundu akigati Zakayo atashuka na atashuka na unga tukoria atiriri tondu riu umothe mutu no uri urariri Matthew Kameme atiri fertilizer no area yaheanirwo ri tutirona impact ni undu wo no ri gutida makigate ni kuiru gutire na honesty na njugete ona arimo kana ona public sector kwi andu maratwarite petition ya bunge na gutiari na any issue gutiari na maandamano gutiari na gikuo gutiari tear gas koguo ni tuge atiri andu aya ri ni mako mare joining to Kenyans tondu supporters ao ogi marora marenda bororio na negotiate uria makiritwo bororio fashane uthire na jorie tari Friday bado kwari na maandamano mage ma social justice ni urakiona ginya Willy Mutunga akihorwo tear gas a central athite kugira andu ake riu acio no civil society ni magerio ria mako weighed off kuonekana tari civil society no Azimio uririkane hende ya handshake tutigwire civil society makiaria riu ningi ni marokirire ni makome genuine ni makome mwena wa Mukenya matige gukoma mari partisan mwena wa siasa nigetha na Mukenya aje kuona okay nie ni ndenda guthie maandamano ndirenda guthie Azimio ndenda guthie ma civil society no civil society yonekana yona Azimio memwe no mweri Mukenya agakiurira hau no ungira maandamano maria marakorirwo magikwo Friday ni no ni kurai na ugutukana kuingi kwa andu ni tondu titita maria metana
gathanagwo nĩ Raila andu makoimira koguo nĩ kuroneka ta kwina akana kaga sect karethi kayongereire thiini wa maandamano tondu hena maandamano Raila akoretwo akibanga na nginya tukairwo tukuona namba ndi gukorwo inene no ta riu turonire Nairobi tukuona kundu ta na guku Kameme tukuona kundu ta Githii na no kuigwa andu moiga mugane makuriha maya gutire mundu turihite ni ithuĩ twiyumĩrĩtie nĩ tondu wa cost of living urona tareta kwa irwo gugikwo nigetha ona andu mage kanyamu ga kwinyitirira as of now cost of finance bill ndĩrĩ ĩratuĩka effect tiga maguta mara complain April nĩ ongereire na nĩ ona kisi ndaiguire makiaria mama kiuga NHIF nĩ cokio 500 no turore atiriri okia mtata nĩ atwarĩte horo igoti-inĩ nĩ twambe tuhe the due process ona kuga nĩ turandamana tugathukagia indo tugacinanga indo is not helping the country wewe Mukenya ri tamba wende bururi waku mbere ya kwenda mwana siasa kana mbere ya kuona ati bururi ubacane of course the challenge nĩ roka na unemployment andu aingĩ gũkũ no ngiona mũyuthi uga I hate this country tondorora gakora niĩ ndĩ mũthomu niĩ ndĩ na idea Alex narakiuga ati wĩcirie ũndũ ũngĩka no until the government ĩheanĩte conducive environment for business to thrive we no ũgerie maũndũ maingĩ no ũkorwo na wĩna innovative nĩ maita maigana mũtwĩrĩte mũndũ thondekete nduthi na story ĩthiragira haha Kameme tondũ tutionaga ona government involvement kana funding koguo ngona nĩ mambe mahold twambe twĩrwo ũrĩa kũrerwo igoti-inĩ no gũthũkangia indo ndũrateithia no menye kwĩna andũ aingĩ mena bitterness mundu biashara akethũkangĩtio nĩ maandamano gũtirĩ hĩndĩ akenda gũthikĩrĩria mwena wa maandamano Muthurĩti Alex Mwathi ndiũĩ rĩmwe gũtuĩkaga bũrũri na nĩ maprayaga party nene mũno ha ũkorwo wĩgiĩ kũharagania mĩrũrũngano na gũkorwo makĩrehe gĩthagathango kĩrĩa gĩũkaga na kuri andu maroiga from Kibra Friday kwari na peaceful demonstration kuma kibira nginya Kamukunji na hindi yo gutiari na hũihũiro ciothe cia korirwo ikionekana andu mathirio kahora ni ha maundu moka niona bũrũri makoragwo mari party ya gukorwo magithukia maandamano maria makoretwo magitana wira wa borithi ni kugitira usalama wa bũrũri ni kugitira mundu uria tondu maandamano moigaga atiriri ndina right ya kurugama njugura ndenda kuga no right ya kwigithiragira haria right yakwa ya njia na no iga wega muno ni kwena maandamano rucini makuma kibira uthii nginya Kamukunji kwena borithi ni maetikiria andu mathii tondu mari peaceful maandamano ni kurikana maria ma mbere ni ngithie Thika Road ngiona murungano wa andu andu makianjia kura ngigira haria KC ndaingira ri no meri urahingũrĩrwo tondu ni marona uria kurathie ni urahingũrĩrwo gate ngiingira ndaingira andu acio makija ndukaige ngari hau haha mbere ni twena kuria thiinie na surely 5 minutes after mahiga maria maikithio kuu riu ungeja ku blame borithi na for the state on mukenagira uru mumenye bũrũri no wanyu mukenagira uru tona report ile muraheana ati maandamano marekikire kundu guothe is not true andu eri atatu marurungana andu hanari is not taru na guku kuratuka Githii kwari na maandamano the young people who are violent gutie na maandamano marikuo ni violence yari kuwa tukura na andu aragi na mahiga na clips ciho cia kuonania uria gwekire atia wathire na mbere the bottom line is maandamano ti mucamanisho wa Kamukunji ni andu kuandamana nigetha maheane memorandum yondo ria kate iramanagenia now agikorwo twina incline ka kanyamu kanini mukona ka democracy machine ni maitu ni tuya ati democracy ni endagwo process na aikorwa nege no horo wa finance bill finance bill ni ndugamie ni igoti ni jikete ni ndugamie ni igoti riu we uranege no agathie kuhurithia nduri urahurithia ndu ni undu waki na finance bill ni ndugamie ni igoti yaro me ni igoti ginya mathikiririe mamenye kana hena grounds cia kumieheria mota kumieheria kana meke atia paso moyen iko sawa te wicirie umuthi igoti rigithie riuge nyamu yo yeherio kabisa Friday urarunganaga niki Friday warunganaga niki toru no magiri gukorwo aikoni mareciria aikoti hatire na other reasons cia kururungana ni magiro gwetera igoti ritue cira ucio nigetha cira ucio watuika billion yetikirio ithie na mbere then riu marurungane no riu Friday matia na grounds
angekorwo gitumi kinene na nikio twerirwo ya finance bill matiaina any grounds whatsoever. Aya tugithii na mbere na no twikirie muhwa waku gwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana thini wa Facebook yakwa njitagwo Maina Kihumo hau na ni ugukora no ukorwo gikia muhwa waku twire nawe riciria yaku ni ririko ndina ciringi 300 na iria ngukorwo gikunengereria tukiini kireria ikereka riri ndagika 30 ciukite njira ari huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 570 3131 na account ni mwarige kiugo jaza ikira ciringi 99 na nigetha na ukorwo wina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300 thie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill number ni 570 3131 na account ni mwarige kiugo jaza wikira ciringi 99 na nigetha nawe ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tugithie ikereka riri ringi ni gukorwo nginegereria muhotani witu wa keri kimathika giake kia 300. Justina tukiuma thiini wa ndeto ino ya mirurungano urona twerekeire ko ni tondu na ikorwo ringi muthuriti mwathini auga utiana mirurungano minene no tuge mirurungano wa Friday tita mirurungano ringi tukoragwo tukiona na kwiragwo kwiranguraro ni kuimbirwo moving forward tungithii uguo Wednesday twairwo kwina maandamano urona twerekeire guta bururi kangikorwo mutigo uyu niguo tuguthie na mbere naguo wa mirurungano tayo niyo nyambe njire thirikari igerie gutuma itume hanini mundu no utaocoro gutinda agitwira ni maheanire mbeca nigetha finance bill ihituke no araturithia andu no na Azimio ni yuri atiri andu ao maraheo mbeca niki nigetha meke maundu no nie ngwirema Maina ndenore we bururi uyu ni kindu gitagwo unemployment. Unfortunately na neguga leaders Azimio maroro makona tutire thirikari-ini economy nayo ni njuru tuge matha koronia magwire na mundu agacoka mawira maria ekaga ri tutige na thina uyu wothe no menya riu marenda go sabotage thirikari ikiremo kuruta wira economy ikibacane ni njuge the next leaders tondu riu ni guthukanire toje gwiciria come 2027 ona ijue for the state demo investaga na debate no nyendete riri mo reverse engineer budget ona moke budget debate ri presidential ri tabai moka koragwo na issues ati mukarehaga ataramu ta Alexa makaga aya eno niyo manifesto yao maraugo nigetha na mukenya akageria gutaukirwo uria mundu arauga tondu riri kurakinya handu andu ukaigwa Kenya kwanza kiuga atiri no health ri universal health coverage yari ya manifesto ni housing yari manifesto ini no riu mukenya we aigaga turavotera Ruto tondu ni ateso ni Uhuru so ona media undu ungituteithia mucokie ati kuoka mugatwikaga manifesto ni ciraumire AC ataramu magokaga magatariria tondu inyu ni muiguagwo muno na ari angi nigetha mukenya tige ku regret uria arachuzire no going forward ni no challenge politicians aya othe juge the tragedy othe managerera moko-ini manyayo kogo mena maundu ma onyayo mena githomo kia onyayo makariganiro 21st century politics irenda mundu ureka atia mundu ureciria different mundu creative mundu innovative no na keraia ni atwirema ni arenda gucenjio kana ndarenda tondu nake moraia ni arakiuga economy iguru no gacoka kona ungi akirumana ni muraruma Ruto rio ngeraiga ndi wa baba kinya riria mukenya akaondokea maundu maya ma tribalism na sectarism tari umenye middle class ni guthirira thira tondu thirikari ira push hustler narrative middle class ni uria ariokira arethie wira na middle class akiperform wega umenye economy ni rathie wega tondu akorwo ni investor ni arahota kugia profit ciake thirikari nayo ni raona taxes income tax na kiyo middle class akiinuka hoine ni arihurira mama mboga mathe dineria mboga ni arikuo ni nduthi kogo ni twagire kinya na middle class no egerie kuonio the importance of politics in tikweherere yugate ni aitonga kana ni andu aya gukuthi ona they have a stake going forward kogo ni jwe ni guthukanite for now not unless aria me utongori-ini aria the children are moi magi decide kwaraniria no going forward tondu menye election cycle itu ya giki gigithira giki kingi ni kiambiriri ona inyo media ukai hamwe mwanje kurongoreria andu aria mena wega hari bururi uyu witu ni tugire kumenderia kwanira sera cia o andu no menya na citikiigagwo riu uria tugika ni gucheck kana uria magugite ni marakihingia no discussion hiyo no ikialame kidogo no muthiriti mwathi no wina kihonia kia bururi uyu atongiriti ni atamakoretwo me patriotic andu mendete bururi so fast ugiuga no wina kihonia kia bururi kihonia kia bururi gitire na andu acio siasa kihonia kia bururi kina andu aria maguka na meciria different tondu mayario
Mwaka wa 2017 andu magithie gucagurana makicagura mundu gwitwo Uhuru mena Ruto igoti rigithie rikieheria ti undu wa kura gukorwo itiiganite mukina kiundu maigaga process na tugiitikira ito ni igoti nene ti kundu ngithie tondu twendaga kwa apituria process ni ndu giko githurano kingi amwe magikate makiuga matiguthie magika mahithia maria manene muno treason makithie haria Uhuru Park makiapisha a month after tukiona Harambee House moima me hamwe immediately tukigia de facto deputy president na de jure mundu wa sheria niwe deputy president na mundu uria by fact niwe deputy president koguo miaka ya 2018 nginya mwaka wa 2022 twatawarirwo ni Uhuru, Ruto na Raila na andu aya angi njoherera othe mari ho na different seats tuoka hindi no riu turekire githurano wa koyo ungiri Raila ndagithi mwena nake Ruto atigwo mwena uyu magituika ni thu ndirenda kwira mu Kenya andu acio ti thu andu acio ni ithuĩ mamenyete tũrĩ a kĩgu twĩ ng'ombe nĩ gũtũkama maratũkama me hamwe tondũ mũndũ ũrĩa andũ mathiĩ na magũrũ rĩ tondũ vetro ĩna goro rĩ ena V8 ciganona 4.5 liter engines na irarĩhĩrwo nĩwe naniĩ tondũ ena pension ya hakuhĩ 1.6 million ena mbeca cia njoherera ngiri hakuhĩ 500 ena indo iria ararĩhwo nĩ thirikari nginya nyũmba yake ĩrarĩhwo nĩ thirikari mundu ramurugira muthigari wake kila kitu ni cia thirikari na ndari acirega mwari wa nyina ni MP wa Yala mwari wa nyina ni MP Githumo mwari wa nyina ni senator othe mararĩhwo nĩ thirikari kũu nĩ kuonania family mweri ni marakama milioni 10 kũrĩ ithuĩ na tũrĩ oru thirikari ĩyo ĩramarĩha milioni 10 rĩ nĩ njũru kihonia gitu kugia andu magukira mamere stop the nonsense tutikwenda wana tondu hindi ona igua Ruto makirwa na Uhuru deputy wake Ruto araraga nyumba ya thirikari haria Karen nyumba ĩ hakuhĩ Kaichio na maovici na no igua borithi ciarĩ hakuhĩ 400 mari iria cia mũroragira indo we na indo ciake na nĩ araruma thirikari ĩramũrĩha ũguo no mundu mukigu ungiruma mundu aramuhe gikwanga ni kiri thimo ya kuga guokonga kuria kurakuhe gutiekaga atia gutirengagwo rigo areto gwitwo ni ararenga na ngurikani na ndikani andu aitu tohe bata muno twiririkanie tondu no oria kiuria kiega muno kihonia gitu gi tutigiori mutukire tumere matigana na ithuĩ mathie kuria maguthie he muthenya gwĩkwo mathiko ma mundu egwĩtwo mutumia wa etagwo Kimathi macamania brothers moima kũu macamania Kasarani hĩndĩ ya mathako o muthenya ũcio na presidential program rĩ ti nyamũ random nĩ nyamũ ĩbangagwo plan ya mundu ũrĩa mũnene tondũ nĩ mũnene wa de facto leader of opposition rĩ program ni kuvagwo kuhe mundu amavagite nigetha program icike atia icamanie na magikarania haria the following day magithie Meji Debi na magikara hamwe na tukionio bica ni maikara hamwe ucoke thutha wa wiki igiri marũngana to ni mahitania he kaundu turakuo wana na kihonia gitu maina wake mwandu mata kwa kwitikania ni gutigana na ũrimũ ũcio tondu kodra ina githungu no guhe ngerekano ya Greeks to nio maturehire nyamu twita democracy na moigire kuri andu atatu thiini wa thi society yothe ĩrĩa uri ungithie kuri andu atatu kwi andu meta idiots tribesmen na citizen idiots ti andu akigu ni andu aria meyendete muno maundu mothe meka nigetha we ateithike magunike enyewe acio ni idiots tribesmen ri ni andu makorwo na kaundu manyitanĩire hamwe
to kabira mwanyitania ta Law Society of Kenya kana acio makanyitania kaundu kamwe nigetha maundu mothe mararĩrĩria rĩ mararia nigetha o magunũke ta a group no citizen mundu aikara thĩ ageciria atirĩrĩ ibũrũri ũyũ rĩ ningĩ kũra rĩ ona bũrũri no ũkũre na Likwa Nyu nĩ atuonirie 1965 Singapore maheo wĩyathi akĩũria kĩũria tondo ya kabũrũri ga kanini na kena indo rĩ no nduĩke mũndũ wa mũtongu thĩinĩ wa thĩ kana ndue Singapore nĩ bũrũri wa mũtongu thĩinĩ wa thĩ na niĩ ndongereho agĩcagũra atongie Singapore nigetha onake akorwo atongere oho na koimire twari same level $230 per capita income riu Kenya ina 1,600 na mena 28,000 kuni kuonania ngerekano ni nene uria ni kaburi gatongire nake agikate agitonga andu moiga bũrũri Africa ri ngwici andu a Kenya tana aria manjirie bũrũri ri au makorire yo ya mbere yo etwo makĩona ya keri kabanie ndonge andu angi mathine riu kĩonia gitu ki twanjie gwiciria ta andu tweherane na ũrimũ wa idiots na tribesmen tona ngerekie hindi uri kora uroitwara ngari uka overlap you're an idiot hindi uri kwa mero borithi tona overspeed umuhake you're an idiot riu ma idiot magikoma ri ingiri bũrũri nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkũhoma na nĩkĩo tũgũtũra tũtuagwo ta irimũ nĩ andũ arĩa maratua nĩ atongoria tondũ nĩ mararanĩria hamwe hwainĩ makerana atĩrĩ wethiĩ ũhũre ũrĩa ũkwenda na niĩ ngũcokerie no rĩrĩ githĩ ndũrakĩrĩa na niĩ githĩ ndirakĩrĩa thĩna ũkĩrĩ ha thegio idiot ngwĩciria nĩ nyingĩ mũno gũkũ no ũtikĩrĩ na thĩna tondũ kwĩna thĩna andũ nĩ makorwo mecenjie mũndũ ũgĩthikĩra tũmarũ tuothe no akĩigua harĩa mũthurĩtie Alex Mwathi akũiga no nĩguo gũkĩra no nginya makorwo makĩrĩendia bũrũri Justina ndia mũthurĩtie Alex Mwathi akũheanaga ngerekano ĩno ndacoka kuma tuo tu atongoria twĩ na othe Raila Odinga Moi wa Kibaki Okatu 7 Uhuru tu ndakĩingĩrĩrwo hau moga 27 mahĩtania na Raila Odinga mundu gwĩtwo Kibaki aya uyu Ruto nake nĩ ingira matuĩka brothers marĩanĩra ũrĩa gwathire no ithuĩ tũĩ nĩ tũke 2013 rĩu ningĩ nĩ Ruto rĩu ningĩ Raila nĩ athũka nĩ Ruto na Uhuru nĩ manyitana nĩ matuĩka brothers tũka 2017 ningĩ ndũgũ rĩu ningĩ nĩ twathiĩ ningĩ gwathũka ningĩ Raila ningĩ nĩ agĩa ndũgũ na mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta game ĩno yothe ri ĩteithagia ũ a Kenya ri magunikaga na kĩ na ndeto ĩno yothe thaa ici ri Raila na Ruto arĩa marĩ thiritũ nene 27 thaa ici rĩu nĩo maraikanĩria nĩ twĩrorere rigiji nĩ aragĩtwĩra hakuna biashara ya mtu itaharibiwa no tũrakĩona kũrathi tu kurora nako Justin ni the citizens tu alawaga ndore na ningĩ njuge mũndũ ta Alex Mwathi nĩ araria wega agia mwane warugame giti ndakwira mu Kenya ndangĩmũhe kura tondu makuga ndarĩ na mbeca iria nyingĩ cia kũmahaka ndarĩ ground no meneke nĩ t-shirt nĩ uheanire mbia indo itarĩ na bata na nĩkĩo nĩ njĩra mu Kenya atĩrĩrĩ wĩyũrie mũndũ ũcio rati ndũkĩgarehe mbeca rĩ nĩ mani agũthiĩ na nĩ njũra njugaga andũ aya aitũ Mount Kenya mogaga matiarĩ na mbeca cia campaign mahirwo mbeca nĩ William Ruto cia campaign mundu ucio ura expectaga avotere finance bill no na ni ahirwo mbeca hari ari gite kiu aikarire ni undu wa William Ruto nigukera andu tigai na tamasha kuria reshi na jeshi kenito negere kira tunegera we need to be serious about this issue na nikio nigera mu Kenya going forward ona ni wega turatecekora riu tondu na mundu uria wegecagi ni aranja gutaukirwo ati economy na siasa ni twaranaga mwana siasa a make wrong decision ni ara affect economy kuko at least ona guteceka ni kuratuhingura maitho na we mu Kenya going forward we uri atiriri tondu Singapore twatinda tukirwo nginya housing ukoria Singapore niki kiamakinyiria hau ni kindu gitagwo honesty ni kindu gitagwo meritocracy ni kindu gitagwo kiria gitagwo ate kiki pragmatism andu me practical about things honesty ni atiriri nie ndirenda mbeca ici ciothe nie ndikuia ona ungiurio ati we project ino niki uraria ona ukamikira ni transparent akenya ni makona ni atire kindu ndiraria nayo meritocracy ri kwe andu aingi muno na ni njuragia what is the role of career civil servants ukora ni kurareho ma CAS ni kurareho no ministry ici ciothe kwena andu who have experience
aria moe no to drive Kenya forward no matiheagwo kanya andu acio nikio makuire ngoro maina tundu no menya ugureherwo mwana siasa urora menya undu na niwe boss yaku meritocracy mundu ni a promote according to performance na ni gukorwo na performance contracts na nikionaga ona thirikari andu marutaga wira uria makwenda aria makaiya tundu makona nie ndikahituka haha reke ndibange na ningi ukayori atiriri what is practical as of now kindo practical ni riri bebe ici andu matinda makihura mbica nginya president Ronnie akirete William Ruto challenge no arariganirwo atiriri farmer ndahirwo fertilizer free ni aurire 3500 no agwika ithabu riake ria ngunia kogo matigoka kunyitira andu mishinga ati mamenderie bebe icio na raithi apana mundu akwendia haria kuona mbeca cia kiracoka na bebe ni njega no ciomithio cigwo kogo tota gukorwo na perennial shortage mundu etereire nginya riria bebe ici thogoroka haba ni maikare thi na nie ngora subscribe te tu kindu gitagwo systems theory jikara ngarora atiriri oko ni bebe turaria ngima hahari yumete ku kuma haria twenjire that is a cost implication nginya haya yagethwo ni yatwika mutu ni matige gwika atu maundu hapa na pale ati no haya na fertilizer no ndurafuatirira market ndureka ati ni marore wholesomely kuma haria bebe no mundu yakaiga riu ni ndirahandari nginya riria igakorwo imuturi ni mo supportete farm ucio nginya hau challenge gitu nayo ni twagitwinirie migunda itu broti ndonire haha ni na mundu wa tea akauga ati tutinywa cai muno no na tukariganiro even flavored tea on a packaging cai wakuo uthio kahambio ship ugathie why can't we do those processes here todo we lack creativity we lack innovation no andu itore mendaga to football to jugire ground ni uraheo to vesha hapa na pale to t-shirt koguo ni wega turateseka todo riu mundu ni akumenya economy na politics ni twaranaga tuka tugithomaga kana tuhana ngire muthuriti mwathi ukire ngire uria irago iriganagirwo na ihenya kuriganirwo tangire na hindi ndagweta mundu gwetwo atongoria cia nene ni guriganirwo ni Kalonzo Musyoka no maratura kure thingire wa iregi mena Mudavadi na Gideon Moi gutire mundu umite nja utongoria aria me utongoria na aria me opposition turonaga nginya Mudavadi aki bottom up akimehura koguo I think ni hindi Kenyans magiro koro makiuga enough is enough ni ndi koro mahura ni Ruto tarwe ngai yakwa ndi koro mahura ni Raila tarwe ngai yakwa andu aya makore ni athirito toguo muthuriti mwathi aroiga na ni wake up call gwiciria twagiro koro tukimenya Ruto ni atongorie bururi ni athondeke bururi uria wagireire nake mu position ni acheke thirikari na amecheke uria yagireire na ithuĩ Kenyans tumenye tutikuhitirio ni andu aya tutikuhata turi hei mwana cio igire atiriri uretua ng'ombe ukamuono and I think how ni turi turetua ng'ombe tukamuono tondu wa riri oguo ni ndaigua waiga wega ona shoke 92 97 2002 andu aya matuire mathiurukanaga oguo ni tandu mararaniria ito ni kamafia ni cartel mara yoro a cartel no ni o cartel to cartel ya ori ni agutukama na andu acio na he mundu igire bururi we wothe kugituika biashara rakuhe mbeca nyingi muno ni siasa bururi ucio ni kuhotomaga tondu andu a siasa mairwo kuhe andu aria angi nafasi nigetha marute wira wao nikio raigua muraiga Britannia ni ragwa mugire Britannia no me Britannia niyo yagurire House of Manji muraiga horo wa miaka 30 House of Manji yajire 1954 iragurwo niki ni Britannia na Britannia onana irorete ki mwerekero ucio na toyo tu tondu siasa mbaya maisha mbaya na moini aturie we athia aina siasa mbaya muno na ni amenya maisha ni moru na ni atuthomithirio guo koguo ungirora maundu uria marathi aiko thitima turagura kiria 30 shillings per unit na mavurita Egypt maragura 6 shillings per unit mugishinda na atia no we ugacoka ugeciria atiriri vurita Egypt ri ni desert na mashugwa tu importa kuma kuo ino yo nyamu citagwo guava citagwo na Gikuyu guava mapera na Githwairi heri to ya Gikuyu tukwiro ni Zakari to importa kuma Egypt vuri wa jangwa dronire mamaraka rui rwa kilomita 184 rui rwa kuma haha nginya kiria junction ya Kericho kuma haha nginya Makindu kuma haha nginya na Nyuki rui na wira wa rui ni maundu meri kuhe andu mai
na kurima in the desert na ithuĩ njũ iria twĩ nacio tarĩu ũngĩthiĩ ũgĩthiĩ kuma haha Garissa ũikũrũke nginya kĩrĩa Malindi rũĩ rũrũ rwa kĩrĩa rwa Tana River kũndũ kũmwe nĩ ta kilomita ng'ima na tũtirekĩra ũndũ. That's the point. Andũ aya mangĩtũra ho because you do the same thing ũngĩka kĩũndũ the same maica-inĩ maku mothe na ndũracenjia moimĩrĩra no marĩ ũngĩona kabisa. Na andũ matũire matutongoragia na moimĩrĩro nĩ gũtuĩka no gũthĩna tũrathĩna na mendrea no gũthĩna tũgũthiĩ na mbere tũgĩthĩnaga. Solution twanjie gwĩciria. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira twĩna Justin Amaĩ na twĩna mũthirĩti Alex Mwathi na we gĩtue cira na nĩgetha ũkorwo gĩtuĩra tutanamba kuga niĩ ndewang'ania kana ndewang'ania bũrũri ũyũ aigua kwĩna andũ marakavara na arĩ kũu nĩ gũthiaga kaũndũ tũcenjanagie Kenya tucenjanagia na Egypt kidogo no ko nĩ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ nĩgetha citũ tũtirabatara gwaka tũrabatara gũcihũthĩra na kuonereria ihore kwanja citwaraga Ngai wa igũrũ atirĩrĩ we ũrabatara tũbeca na nĩ ũrarigwo ũkũrora nako nĩ tondũ nĩwaigua Justin aroiga thĩna nĩ unemployment na no wĩyandĩke na rĩu ningĩ ũkũria capital ndĩrenda gũkwĩra handũ ũngĩthiĩ wone tũbeca na rĩngĩ ũkĩnengerwo okorwo nĩ 20,000 kana 10,000 ona kana 5,000 by the way ũige biacara ĩrĩa wendaga. Arania na Dhahabu Microfinance nĩ tondũ rĩu nĩ mokĩte nĩgetha magũteithũrane we na thĩna wena thĩna rĩ mũkorwo rĩu nĩ mwahũgũkanĩra nĩ tondũ ũngĩũthi kwa Dhahabu Microfinance woe 5,000 ũnĩenda kũiga marigũ umagĩre harĩa gĩkomba kana marigiti makwenda ciringi 100 maya oro mũthenya. Ũguo nĩ atĩ wakomba 5,000 ũrĩnengeragĩrio ciringi ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu na interest ciao nĩ cia thĩ mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ndũnaigĩrĩrwo mĩrigo ũkarigwo kaĩ wareheirwo thĩna meko hihi na nĩgetha waranĩrie nao no ngĩmakinyĩra atĩa ndũe thimũ yaku thaa ici ndwĩkĩre namba ĩno wambe ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0727 880 880 0727 880 880 kana ũmakore kũrĩa Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass opposite Greensport Gardens imakore hau na nĩgetha mũkĩaranĩrie nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũria ithuĩ tũgũteithĩka atĩa na ndeto nĩ wayo gũkũ no tũrarũrũngana gũkũ no tũretana mĩrura na kũrĩa kũngĩ maũndũ no marathiĩ na mbere. Justina ũmũthĩ nĩ twetereire kũigua itua rĩa mũndũ ũgwĩtwo icia no thandĩ ũkĩrĩ na cira ũcio kũrĩa thĩinĩ wa High Court ũhoro wĩgiĩ Finance Act ũra expect kĩ juge what is the law maybe bafuate uria wathori no ni maririkane the economy kana uria Mukenya araigua kana haria pain points iri Mukenya na dai na mathina maingi anegenaga housing levy na anegenaga cost of fuel maya mageretwo eragwo special economic zones mari uraga produce kana raw materials kuma Mukenya uria haria special economic zone iri ona cost of energy no igiragira hau kogo ni marore easy contentious issues mabe suspend for now tondu Mukenya ndari na mbeca no ni challenge thirikari una mwerwo wotigwitikirio mu collect cio finance icio cia levy fuel levy kana cia housing tafadhali huthirai what you have wega be prudent na mukorwo muri accountable Mukenya aroria muratwira tuohe micivi no coro aroga ni mwawurire andu Azimio president ni ucio nioire maguru ni athire koguo mwina mbia na nikio Mukenya araremo ku reconcile gwetia mbeca ciao na gwetia kiria na kiria service delivery no jere Mukenya no tukiuga araira na aruto makoretwo hau ni ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie kawe ũrie 2022 mũndũ warogamĩte MCA nĩokaga na idea wega mũno no ndwa mũthikagĩrĩria tondũ we nĩ wogete ithuĩ tũrĩ a yellow fever kana tũrĩ a Azimio hingũra meciria nawe nĩ ũrĩ power kana nĩ wendete bũrũri waku nĩ wendete public service nĩ wendete gũsavu tiga gwĩtigĩra umĩra ũrũgame gĩtĩ he andũ options tondũ ningĩ Kenya nĩ moga we lack options aya no makoragwo kuo ona 8 million makĩrega kũvotire nĩ kũrakara na twathiĩ ũrĩa tũthiĩte gũtarĩ change wota kuona ona namba ya andũ arĩa makavote gathithi koguo njuge kiria igoti of course nĩ mũragio who has elected you no
tafadhali murore prevailing economic circumstances ya Mukenya. Thank you. No agamuro makiria ndira twikiria nigetha tugicokereria tukorwo tugetiri handerete woni waku ni mwetikirie thengio Reverend Ezrom ni ndakuona na ni gukorwo ngithoma ndomiriri na aria Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Nyitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thaa thita itia waku turuthie tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ruriri Dire musemanio na ndira kinya tene Dire musemanio na o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera ginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite. Marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani. Ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Yes, gatho cia mwanya ndirathie na mbere na gukiona ndumiriri cianyu na nyambe munyite ugeni ro ringi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na guku mworoto witu ni gutigirira ati ni twoi kumenyithia maundu uria marathie na mbere na gukihanika Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter na @Kameme TV Kenya. Ngwira gutiri undu mwega ta kwaraniria ni tondu tigutua cira no ni gukiendana no menye kiri ngoro gitikiri gia kihotana. Turiro hau reke itana githoma ndumiriri nyambe
Ngũririkania ciringi 300 ndagĩka itarĩ co nĩ gũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ kĩmathika gĩake kĩa 300 njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria 570 31 31 arĩka kiugo jaza na wĩkĩre 29 tu na nĩ gũkorwo ũgĩkĩrĩ mũhotani. Tũgĩgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Microfinance. Ndakorwo ndakũmenyithia atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũrenda mbeca ũrarigwo ũgũthiĩ kũ. No ũkũhũrĩra thimũ wahũrĩra kĩhumo arambia gũkwĩra atĩ anga hĩndĩ atwarire ciana thukuru atĩ anga kĩ rĩu rĩ ũrarigwo nĩ ũrenda 5,000 wambĩrĩrie kabiacara either nĩ kwendia matumbĩ either nĩ mama mboga harĩa rĩu o biacara ĩrĩa wĩrirĩirie either wĩ wa hoteli ũrenda 2,000 wambe ũgũre iria mbeca nĩ igũcoka thiĩ waranĩrie na Dhahabu Microfinance. Dhahabu Microfinance mokĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkũhũthĩria mũrigo wa nginya ngombo iria ikuagwo wathiĩ kũndũ kũngĩ ũkaigua ũretio njoherera ũkarigwo kana kaĩ mbeca icio iracia maita na 10 no rĩrĩ o nĩ matigĩrĩire atĩ nĩ makũhũthĩria mũrigo na njĩra ya gũgwĩtia tu kĩndũ kĩnini mũno makĩria 200 harĩ ciringi 5,000 ũguo nĩ kuga makuohorera 5,000 ũmũthĩ ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya. Ndeto ĩyo ĩkahũtha mũno. Rĩu rĩ ũgwĩka atĩa? Ndeto ĩrĩa njega ingĩgũteithia nayo nĩ nguhe namba ciao na nĩgetha waranĩrie nao nĩgetha magũtarĩrie makĩria. Nĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880 0727 880 880 kana makore harĩa Reliance Park first floor wathi harĩa Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Green Sport Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance ukorwo kĩgĩra ngombo cia thĩ mũno makĩria kabiacara gaku goke gagĩtira. Okay, 300 kũhĩtũkĩra 570 31 31 mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ no. Aletwo John Kĩarie namba yake arigĩtie na 2 hatirĩ 7 Kĩarie. Johana. Wĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Bahati. Yeah. Mwana Bahati. Ũraria ta mũndũ ũingĩrĩtie heho nĩ Julai kana nĩkĩ? No, ya gũkũ. Yeah. Yes. Ũrutaga wĩra wakĩ? Ya mĩkohoro. Aya. Yambe ngũnengere ciringi 300 ngwĩciria nĩ ũkũgĩa na hinya makĩria wa kwaria. Ate? 300 nĩwe mũhotani witũ. Wow. Okay. Thank you. Aga mũno na tũgeithanĩrie kũ Bahati. Ngũmageithia. Asante. Tũgĩcokereria nĩgetha gũkorwo tũgĩtiri handera titũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthuriti Alex Mwathi ũmũthĩ kwĩna itua rĩrĩa gũkorwo rĩgĩkĩrekererio kũrĩ igoti-inĩ tũguo tũkiuga tũgũkorwo na Justina na kwĩna mũtaratara ũngĩ wambĩrĩirio wa kuoya thaĩri cia kũhagũra president. Tuoni waku nĩ ũrĩkũ? Wa mbere magoti marũmagĩrĩra sheria. Na sheria nĩ yugĩte gũkorwo na public participation ya maũndũ marĩa marekĩrwo harĩa. Rĩu kana gwĩcia hau nĩ hagũkorwo na kĩũndũ kĩnene mũno gĩa kuga kana icio nĩ ũgũthiĩ o ũrĩa ũgũthiĩ. No he kĩũndũ mũndũ gwĩtwo Omtata arehire akiuga he maũndũ merĩ gwĩcia nĩ ya NHIF na ndirikana nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ atĩ ndĩarĩ finance bill ĩrĩa ya discussirwo bunge. Ndionire the final copy ĩyo na ndirorete no but no ũngĩona igĩte ũguo hena grounds na ĩkonĩma magoti ma Kenya nĩ matuĩkĩte very serious yamwe nĩ gũikio nja tondũ angĩkorwo nĩ mahe maũndũ macio merĩ matarĩrĩirio bunge na me act-inĩ nĩ kuonania matiahĩtũkirio ũguo nĩ mũgarũ na sheria. Na tũcokagirie ngatho nĩ andũ ta Ũkikio Mũtata tondũ o kũrĩa arutaga mbeca tũtikamake to he mũndũ ũkĩmoya kanya mũgũtha ngundi ya nda no he maũndũ ndagĩtũmĩra indo cia seneta kĩrĩa we ũrĩa kateneri noguo hathiĩte na Ngai tũteithie kũgĩe mũndũ ũngĩ take hĩndĩ andũ marathiĩ kũrũrũngana rĩ na kwanĩrĩra na kũu rĩ kũrumana rĩ we athiaga agathoma maratathi na akĩdiscover tondũ twekire atĩa tuongereirwo between bunge na State House tu twakorwo nĩ ma nĩ tuongereirwo ucio cira nĩ mũtue
ito no mwaka no giikie mwana anja nigetha na ni very complicated tondu yo gikigwo ni kuonania thirikari ndi na ki ndi giceria ndi na mbeca no rikane andu aya marera kuhotomia thirikari na tire njira njega teo ya kuhotomia thirikari kumiuma ki kumiuma mbeca na kumiuma mayu ma gwika maundu maria magirirwo gwika tondu mwaka magicoke metha-ini getha mamike ringi kana ni magutua cira tocio maikie bururi na crisis nio maku decide no macira igoti-ini gautuika tutikaririe muno especially undu igie mirira na whatever but macio nimo maoni makwa maybe public interest no take public interest ni public interest nikio itaretigira muno ito no gigikio haria thiini nayo ukio kathima kiuge no atikoe na thina bataro ukiruga makinganga-ini ukimero ria uwi we kugu hau ni drona aiko maundu macio meri matatu matiari billion ino ni gwika atia ni gwikio tondu mostly majaji matiagirwo guthikiria opinion ya andu nigetha ma make decision magirwo kurora sheria kana ya hitukirio kana ya rumiririo urikane taru ciro ria uraku wa CAS it was very simple utie na public participation mwena wigi andu 27 tondu area participation yekirwo andu hindi ya uhuru na ari na andu 23 ruru ecirie no wongerere niki na PSC ndioririe ka tuongerere aikono moriria 23 ri na no wongera 27 ri ni woririe andu hau haya signature milioni 10 ndaigua ndamaka ndoiga bururi uyu mane mwega itondo mundu ni aguthondekera sheria yake ka mukunji tondu sheria no oya ugutwarira nigetha verify gutire sheria Kenya ya kuga ati no oe saini irute mundu kuri kuonania na ruona kono utware IBC ri matina watho ono mwe wa gucirora saini icio nigucia no njira ya kuhe andu minyonyo ya kumakenia nigetha gukorwo na kiuru kiu uria gwetagwo ng'aragu ya cienja cia marigo ciaheagwo ciana tene ciacamukagirio ciana tene icamukio urarora maundu maria ungirutira andu nigetha miario ino mureka na gukuthutha tondu makakohe na miario irathii na kuthutha uguthwo ngudianda na iyo niyo kuguthwo ono kona ni nguthane kidogo ikaga korwo ni njiganu goti ndito wega gwiciani guhathiete Justina thairi milioni 10 na ni urigari wa guthoma feedback ya Bishop ni kwenda guthoma tarere ona kanitha ni Reverend Ezra no arauga ni turacira wega muno makiria kirikaniro kiugaga uria urutaga wira na muhuthia no anyina na mwanangi koguo riu gwikira rekira inya no rio kombaga aturaga gombo koguo andu merutire wira ugo tukuga uhoro wa employment maundu macio riu reverend ni wega uguo no muririkane ona inyu ni mufailite Kenyans kunyitanira na thirikari mwi kanitha ni muragire ukorwo mwi neutral koguo ni mukwenda muthondeke ritwa hau signature milioni 10 juge is a good thing ni ngirora in terms of uria ukona maandamano destruction of property na death tondu riu horo ni ta ureherio riu ground turajia kuonio hena andu angi koguo I think onake Raila Amolo Odinga ni araluzi hinya na ni araona is not sustainable gwika maandamano koguo kwamba kuoya ma signature na ririkana ta maria mahetwo Chebukati ende apunguza mzigo tokera andu matia sainire anga ciacoretwo tuguia ngati ni ng'ombe koguo ri ni ngirora ri Raila onake ni anjia kunoga ni nyamu ino na ni ana daily sustainable maandamano maya koguo arenda akweheria maundu ground amarehe guku which is a good thing ni tugeterere thirikari bururi-ini ukota guthii na mbere itari na mirurungano ino koguo izoki aria makwenda gusaini masaini ni tugwibanga kuria mbere no njere Mukenya ati ona mutata athii igoti-ini he undu ndiganirwo kuga ni ugire revenue estimates itiekiritwo ni mekirite expenditure estimate no matiekirite revenue kumaanisha thirikari yatigite ta blank check marethia magakomboria marenda tariu ni ona treasury bills iraheana na 12% is not sustainable tondu riu fegi ni cianjia gwikio nja in terms of crowding out private sector na mundu akarora ni nyumba yakwa ngia kaburati oko ni ya milioni 30 heagwo 5% return koguo kaba ndengere gwa thirikari
joe bills ici treasury bills za 12%, ona no mbeca njega koguo na construction yota kurugama as an industry. Koguo njuge nayo thirikari ni imenyerere muno itige gukorege compete na private sector kuona mbeca, tondu we ungikorwo hena mbeca wigite fixed deposit ogothio cirute bengi ukagure treasury bills kana treasury bond. Bengi ihuthagira mbeca icio kuonjorithia, koguo riu bengi ni kwanja gukorwo na crisis in terms of liquidity. Koguo thirikari ni twire revenue estimates ciao mareciria marenda kuruta mbeca ici, mbeca morauga turenda ici kuhuthira ici ri revenue yanyu ni iriku, na kiari ririkane ati andu ingi matiko makenetio niyo tondu ni moka makarehe maundu mangita penalty na matirio na mathikiriria andu mundu ibuku-ini rao ni mega kwina penalty ndwekire returns no in actual sense ndwekire returns tondu ndwari na mbeca ko ni ma streamline nao enyewe ati wathie ku utige gutinda gikiririo he mundu wanyandikire ndo mahanjiria ati kesi yake ya waiver ediletwo na andu 5 mathiete retire athia akera o sende athire retire ke oyo agathie kogo nayo ke riri netige kuona mukenya tari enemy ni aje gutwona ta partners in this conversation nigetha ona mukenya tige gutigira kumareha kana tige kuiga ndikureha tondu mbeca ciakwa ni ikuiyo. Thank you muno makiria na ni tondu wa mahinda ndirona tutigota guthie na mbere no leke tukione tweteretwo ni uria gugugithie no Wednesday mwathi kwina maandamano ndagika imwe kwina maandamano na mavagitwo makorwo mahana ta macio mangi marari kuo on Friday na ujukaga sheria ni itikiritie mundu kwandamana sheria ndungigiria no riu hari hathi na interpretation ya meo ya kwandamana uheane notice uheane varairio kugera ito ni sheria no riu tondu turi anene gukira sheria ri nike turajia ku collect size milioni 10 na maundu mara mangi tumothe tugaga ri ni gwahota gukorwo gwikwega Wednesday no juri andu aitu twimenyerere muno nigetha tutikaikio kirima tutangihota gwika atia kwiruta tondu choices have consequences twacagura guthio no ni gukorwo twathigo ni guthio guo no ruwega ni gutuika ni gukorwo by Wednesday ni gukorwo gutuitwo shiro muthi guthie na mbere riu koguo taruto igoti rigitua billion ethie na mbere ri ungiruga na Wednesday ni gukuonania riu rathi against the government na against na igoti na tutimakaga uguo ithuĩ tutirumagira sheria sheria ni suggestion bururi-ini uyu especially kuri andu aria maratua ni atongoria bururi-ini na ni undu very very sad tondu magigukorwo makirora sheria nigetha bururi uthie na mbere ati muthuriti mwathie kuhutitie atongoria aeri o mundu mutongoria o uria mundu akiri utongoria mwena wake utongoria wa bururi William Ruto na opposition leader Raila Odinga na other instances masemanĩtie na makageithania wega na magatheka cia hingo ithatu katongoria kandu aya matangikara thĩ maranĩrie. Of course the maker ni igome nayo na ni ngomera maikare thĩ maranirie tondu mukenya uria wi haria thĩ ni araigwa kinoga ni mitugo yao na kwahota guthio gwage guthie wega ona Raila ni amenya andu ake no mamureme hinya ma revolt against him na meke uria makwenda koguo uria tukwiritwo na Somalia yajirie kaundu go muthakuri Raila na menya na kenda receive koguo ni maranirie ona tete mate handshake no ni marore ni turenda bururi witu uthie na mbere na nie ndekie njere andu njugire ni ndi mundu wa system theory tuge ukiruga keki ni urenda keki no wena shukari mutu bra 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 no end game ni keki no urenda ati mutu uthie thi urenda cost of living ithie thi no end game ni keki gukorwo na political stability gukorwo ati weri mundu urenda ku invest guku ri ni arona ni indo cia kwitiguthukangio koguo we eta part of ingredients ya economy ri ni ureka maundu maria maratethia economy guthie na mbere kana ureka maundu maria matoma economy ithie thi koguo mo Kenya ni tuge atiriri ni tuwe challenge ni lack of opportunities no opportunities itigoka na maandamano. Thank you muno makiria ndira tukorwo tukiwita muthenya ngacokia ngatho muno makiria na hena ndeto idura gatakironda na ni riu haha ndikio ka mukuhura kana mutikuhura ndi na thina no mwathi uhoro wa gutinda tukirwo ni ithuĩ ingĩ thirikari-ini ni njigua tutaratwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire agikuyu gwikaga atiriri mutu uria wi matunda maingi no gwikagirio mahiga uikaraga ukiririkanaga uguo ni hakona kiundu kia uiru wa gutuika ni turi acaria muno number 1 koguo mundu othe na turona kina ka uiru no gakorwo wathie bururi wothe tathie Holland we ni kwe
hola na guku Tana River na iguo gwikura uthie ga town kau uthie ka hoteli karia kega reka njoroge riu koguo ni kuonania turi andu akumatha turi andu agwetha indo na ikio turaikirio mahiga maingi uguo ucoke uririkane bururi uyu witu sensa iria ciikitwo miaka iganona ikoretwo ikigeria kuonania tutire ingi uria turi ingi no turi ingi we more than 25% ya andu aguku koguo turi ingi na to gwako turi ingi ri nikio iguire mundu muigo na wathie moshari no ithwe ingi wathie accident cia bara no ithwe ingi wathie mawira no ithwe ingi wathie biashara no ithwe ingi na tithio twacaguri guko turi ingi andu aitu ni twaje twikire mbugi matu twikire twairuo gwika tuthwarire na mbere to riu ona bururi uyu ri no iguire karugano karokite ka jacket ari motho ni jacket marona aria makoro mena kaundu kau ga guthogotha andu ri marona kau ka jacket ya gatira ateithia tondu andu a jacket matiracokio ndu no gukira makirite riu ni kioro ni ninge macoka mahuri aya koguo no siasa na ni propaganda na ni undu muru no ngai atuteithie ni nyongere njuge atiri fio tukirikia the enemy ti mugikuyu ona headline eno ti njega tondu ni ratuma tukoro ithue ni ratuma tumurikwo uru the enemy ni lack of opportunities na ni njere kabira ici ingi ni makihetwo nginya counties how are they accounting tondu menye counties ona ni ndewa macago dinge ona gutire moe kuko andikitwo ko ni tukoragwo twi disadvantage in other ways ko ni ngiuga the only way out ni create opportunities ate thirikari etige gukorwo niyo the sole employer thirikari na yagire ku provide a conducive environment no private sector thrive andu matingiandika headline station ni tungiatwara twaririe tigane mahinda tondu no private ndikana ndingira kuga ugwena kuga atia jere murataguo Manchester United goalkeeper ni areherire kumuri mwaka umena thina gukira tene Ligi no rajia o mushai amenya ru ligi mena thina muingi muno mutina goalkeeper ni aragurirwo ni kuritaya miaka ni athirire akihurire miaka kiria atakiri arakura atakiri anyita akiri arakura aikoesa muno ndo akimenya ni gurakwira methi na muingi muno otho mahota kugeti mundu wa Africa koguo hota kumateithia thank you muno makiria na tukurie Murang'a Seals nigetha gikinya hau tukenagiririo na ithuĩ tukaigua thank you kana tumoe tumatuike nio Harambee Stars tumaikie ku tondu mubira no ga muno makiria thienaga na tigo na itigiria tuonana tuma na Justina wa mai thank you ni tondu wa mathaa macio Alex Mwathi asante sana ukije hata guthikore kana mathutha uyu itonga ciendaga ikaroga no ga muno makiria wa nonsense akorwo akierera mwaro na nigetha nake akorwo agitutiriria thiini wa ikerekariri ringi no kana gukuna 300 kwetokera 570 na ndika jazz 99 ukorwo kihotanira 300 ni 5